Gĩcigo gĩa Kĩnangobu gĩkoretwo gĩkĩandĩkithia namba nene ya ciana iria cirĩ na thĩna wa kũhoma, kwaga kuongithia ciana na njĩra ĩgwete gũkĩrĩkana gũcangĩra namba ĩno kuongerereka, na nĩkĩo gĩkundi kĩa Vision Makers gĩtabanĩtie mathomo mau kũrĩ mũingĩ. Mawĩra marĩa matuĩkaga atĩ maya nĩ mathuri, maya nĩ matumia, na nĩ tũrona nĩmo mamwe marĩa maracangĩra harĩ ciana citũ gũkorwo ciĩna stunted growth, nginya kiwango gĩa gũtũma tũtuĩke nĩ twarĩtwo at 18% thĩinĩ wa Nyandarua County. Ona athuri no marute wĩra wa kũnyita twana nĩgetha mũtumia ũcio nake agĩe na ihinda rĩa kũhurũka, na nĩgetha akinyĩrĩra nĩ kuongithia mũtumia ũcio nĩ egũkorwo ona athondekete irio ũrĩa kwagĩrĩire. Ona gũtuĩka kuongithia mwana nĩ ũmwe wa maũndũ ma bata mũno mwana agĩkũra, ũgayania wa wĩigĩrĩrĩki matũũra-inĩ kũringana na ũndũire na mĩikarĩre nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo marĩ mũhĩnga, kuona matũũra-inĩ mamwe atumia nĩ makoretwo magĩtorio na wĩigĩrĩrĩki mĩciĩ-inĩ, na ũguo makaremwo kuongithia ciana ũrĩa kũbatiĩ. So eventually ũgakora mwana ũcio ndanakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ mũtumia ndararĩa kĩrĩa kĩagĩrĩire, koguo iria rĩrĩa mwana ũcio aronga tikinyanĩru. Nikio urakora niturakorwo na so many cases cia stunted growth thĩinĩ wa county itu ya Nyandarua. Uguo turageria go sensitize our community, our breastfeeding mothers uhoro wĩgiĩ kũrisolvaga mathĩna mao ma mũciĩ kana dispute ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ maugĩte kuongithia mwana mĩeri ya mbere 6 na kũngĩhotekeka kuma ithaa rĩa mbere mwana aciarwo, kũrĩ na moguni manene na nĩkuo kũmbaga mũthingi wa ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mwana ũcio. Breastfeeding nĩ ĩteithagĩrĩria kũrigĩrĩria mĩrimũ, na ta ũrĩa twathoma ũmũthĩ nĩ ĩrigagĩrĩria at least 54% ya diarrhea incidences, na nĩ ĩrigagĩrĩria death kana mortality ĩrĩa ingiumana na infection handũ ha 88%. Ngũĩ cia kĩmũciĩ onacio nĩ cigwetetwo gũkorwo cikĩhĩnga ũhoti wa atumia kuongithia ciana, mathomo mau makĩhĩmbĩrio nĩ mũingĩ na kwĩranĩra kũmathingatithia. Gĩkĩ nĩ gĩatũteithia tondũ nĩ tũkĩragwo nĩ wagĩrĩirwo kuongithia mwana mĩeri ya mbere 6 kana nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na kuongithia mwana waku, no tũtikoragwo tũkĩmenya nĩkĩ kĩratũma twĩrwo ũguo, kana nĩ kuongithia mwana rĩ kwĩna importance ĩrĩkũ kana bata wake ũkinyĩte ha kũrĩ benefits yake kũrĩ mwana ona kũrĩ mũciari, tondũ ona wongithia nĩ tũrerwo atĩ nĩ ĩrahota gũkorwo ĩkĩnyihia mĩrimũ ta breast cancer ũguo kũrĩ mũtumia. Gĩkundi kĩa Vision Makers kiugĩte gĩgũthiĩ na mbere gũtabania mathomo ta mau guothe matũũra-inĩ Kĩnangobu nĩguo kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa ciana nini. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.